Muthikiriria etikira ngukaribithie thiini wa thukuru ya Thabatũ aria tucemanagio kiumia guthoma kiugo kia Ngai na mieri ino itatu, April, May na June, mweri wa kana, wa gatano na wa gatandatũ mwaka uyu wa 2024 turathoma uhoro wa bara nene. Bara nene ino ni lesson ya gatandatũ na kiugo kia lesson ino yothe ya kiumia giki kia May 4 nginya May 10 kana mweri wa gatano tariki 4 nginya tariki 10 mwaka wa 2024 turathoma uhoro wa aira aria eri. Aira aria eri. Athomi na atauri aku ni Esther Wanjiku na Muratha wa Mugane. Nitucokie ngatho. Ithe witu ni ngatho nyingi tugucokeria ni gutukinyiria ihinda riri na muthenya ungi tungigwa kiugo giaku kigie uhoro wa bara nene. Tutongorie thiini wa guthikiriria gwitu na methugunda maitu namo matongorie. Toro waku mutheri tutaririe uria wiraniire na ngumo no goci gucokere mwathani witu twahoya thiini wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. We mwega muthikiriria, ino ni lesson ya gatandatũ, muthenya wa Thabatũ, mweri wa 5 kana May tariki 4 mwaka wa 2024. Kiongo gia githomo gia kiumia giki ni aira aria eri. Aira aria eri. Thoma ni undu wa wiruti wa kiumia giki icigo ici: kuguũrĩrio 11 kuma muhari wa gatatũ nginya wa gatandatũ, Zakaria 4 muhari wa 14, kuguũrĩrio 12 muhari wa 5 na wa 6, kuguũrĩrio 12 muhari wa 14 na wa 15, Danieli 7 muhari wa 25, Isaia 54 muhari wa 17, Thaburi 19 muhari wa 89 na kuguũrĩrio 11 kuma muhari wa 15 nginya wa 18. Nituguthie tugithomaga icigo ici o tugithiaga na mbere na lesson ino. Gicunji gia kunyitana mutwe gikuma Isaia 40 muhari wa 8. Ugaga atiriri: nyeki yumaga namo mahua magaitika, no riri mugambo wa Ngai witu uturaga mindi na mindi. Karine-ini nyingi kiugo kia Ngai kianagayanio, gigekirwo nganja na gigateanirio. Kianohwo nyumba-ini cia atungatiri, gigacinirwo king'ang'a-ini na gigatinangio icere. Etikia akio manathekererwo, magacinurwo, makohwo njera na nginyagia makoragwo. Mahinda-ini maya mothe kiugo kia Ngai no kiahotanaga. Kanitha ya ihinda ria miaka ya gatagati-ini niyoragire akristiano aria metikitie Bibilia. Indi kiugo kia Ngai ni kiamurikire nduma-ini. Kuhinyiririo na kunyarirwo gutingiatigithirie kuhunjia kwa kiugo kia Ngai. Ari ta mutauri wa githungu wa Bibilia, William Tyndale niageririo ni undu wa witikia wake, na nioririo no wa muteithirie muno kuhunjia kiugo kia Ngai. Niathugundire kiuria giki na agicokio ũũ: muthikabu wa Durham. Acirithania ni mamakire muno. Tyndale niatariirie ati hindi imwe muthikabu ucio niagurire Bibilia iria ciatauritwo na githungu na agicicinira king'ang'a-ini. Uria muthikabu uyu atoi hindi iyo ni ati niateithagiriria na njira nene kuhunjia uma. Niagurite Bibilia icio thogora munene gukira uria ciendagio. Na thogora ucio munene, Tyndale niahotire gucabithia Bibilia nyingi makiria ya iria ciacinitwo.
ũmwe ũrĩa wanakinyangĩrĩrio rũkũngũ-inĩ nĩ warahũkĩte rĩngĩ na rĩngĩ na gũkenga na ũthaka waguo wothe. Kiumia gĩkĩ tũkũrongoreria ĩmwe ya tharĩkĩro ĩrĩa nene mũno yarekereirio maandĩko na wĩtĩkia wa ũkristiano. Hĩndĩ ya mbara ya Baranja, thakame nĩ yathererire barabara-inĩ cia bũrũri wa Baranja. Kĩng'ei kĩaigirwo kĩharo-inĩ kĩa mũingĩ gĩa Paris na andũ makiri maingĩ makiũragwo. Kwaga gwĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai gũgĩtuĩka ndini ya bũrũri ũcio. No ona kũrĩ ũguo, mũira wa kiugo kĩa Ngai ndangĩakiririo. Ĩno nĩ lesson ya gatandatũ mũthenya wa Jumapili, mweri wa 5 kana Mei tarĩki 5, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ aira erĩ. Aira erĩ. Tũgũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio 11 kuma mũhari wa 3 nginya wa 6. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Uga maũndũ 5 maronanĩrĩria aira aya erĩ marĩa ũkuona maandĩko-inĩ maya. Nĩ tũthome kũguũrĩrio 11 kuma mũhari wa 3 nginya wa 6. Na rĩrĩ, nĩ ngahe aira akwa arĩa erĩ ũhoti wa kũratha matukũ 1260 mehumbĩte nguo cia makunia. Aira acio erĩ nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya mĩtamaiyũ na mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya kũhangũrwo matawa arĩa marũgamĩte mbere ya Mwathani wa thĩ. Mũndũ o wothe ũngĩgeria kũmathũkia, mwaki ũriumaga tũnua-inĩ twao ũkanina thũ icio ciao. Na kwoguo mũndũ ũrĩa ũkageria kũmeka ũũru nĩ akoragwo. Aira acio mena hinya wa kũhinga igũrũ nĩgetha gũtikoire mbura ihinda-inĩ rĩothe rĩrĩa megũkorwo makĩratha. Ona mena hinya wa gũtua maĩ thakame na makwananga thĩ na matũhũhũ ma mĩthemba yothe maita maingĩ o ũrĩa mangĩenda. Mũthikĩrĩria, uga maũndũ 5 maronanĩrĩria aira aya erĩ marĩa ũkuona maandĩko-inĩ maya. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 4 kuma mũhari wa mbere nginya wa 14 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: Mũraika ũrĩa waragia naniĩ agĩcoka agĩũka akĩnjũkĩria ta ndarĩ toro. Akĩnjũria atĩrĩ, nĩkĩ ũrona? Na niĩ ngĩmũcokeria atĩrĩ, ndĩrona mũtĩ wa gũcuria tawa. Mũtĩ ũcio nĩ wa thahabu theri, igũrũ waguo harĩ na mbakũri ya maguta, naguo mwene nĩ wa matawa 7. O tawa wĩna tũmĩberethi 7 twa gwĩkĩra maguta. Hakuhĩ na mũtĩ ũcio wa gũcuria matawa hena mĩtamaiyũ 2. Mũtĩ wa gũcuria tawa nĩguo wĩ gatagatĩ. Ngĩkĩũria mũraika ũcio atĩrĩ, indo ici nĩkĩ irenda kũmenyithania? Nake akĩnjũria atĩrĩ, kaĩ ũtoĩ? Na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, aca mwathi wakwa ndiũĩ. Mũraika agĩkĩnjĩra nginyĩrie Zerubabeli ndũmĩrĩri ya Mwathani atĩrĩ, ti ũingĩ wa thigari kana hinya waku mwene igakũhotithia kũhotana, no nĩ roho wakwa ũgakũhotithia. Mĩhĩnga mĩnene o ta irĩma ĩrĩa ũgatũngana nayo nĩ ĩgathenga mbere yaku. We nawe nĩ ũgaka hekarũ rĩngĩ, na ũkĩmĩrĩkia andũ makanĩrĩra moige atĩrĩ, kaĩ nĩ thaka-ĩ, kaĩ nĩ thaka-ĩ. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩngĩ nĩ yanginyĩire yumĩte kũrĩ Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, Zerubabeli nĩ enjete mũthingi wa hekarũ na nĩ ekũmĩaka amĩrĩkie. Ũndũ ũcio wahinga-rĩ, andũ ake nĩ makamenya atĩ nĩ niĩ ngũtũmĩte kũrĩ o. Atĩrĩrĩ, matirakena tondũ mwako ndũrathiĩ na mbere wega. No rĩrĩ, nĩ megũkena mona Zerubabeli agĩthiĩ na mbere na gwaka hekarũ. Ngĩcoka ngĩmũria atĩrĩ, nayo mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ mwena na mwena wa mũtĩ wa gũcuria matawa-rĩ, nĩkĩ ĩramenyithania? Honge iria 2 cia mĩtamaiyũ ikuhanĩrĩirie na tũmĩberethi tũrĩa twĩrĩ twa thahabu twa gũitĩrĩria maguta ma mĩtamaiyũ nĩkĩ iramenyithania? Nake akĩnjũria atĩrĩ, kaĩ ũtoĩ? Ngĩkĩmũcokeria atĩrĩ, aca mwathi wakwa ndiũĩ. Agĩkĩnjĩra atĩrĩ, arĩa nĩ andũ erĩ Ngai athurĩte na akamaitĩrĩria maguta nĩgetha mamũtungatĩre, o we Mwathani wa thĩ yothe.
Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Zakaria 4 kuma mũhari wa mbere nginya wa 14, mũnabii ũyũ onire mĩtĩ ĩrĩ ya mĩtamaiyũ ĩrĩa yarĩ na mũtĩ wa gũcuria tawa gatagatĩ kayo. Mbica oro ĩrĩa tũrona haha thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 11 kuma mũhari wa mbere nginya wa 19, Zakaria eragwo atĩ ũndũ ũyũ warũgamĩrĩire arĩa erĩ aitĩrĩrie maguta arĩa matungatagĩra Mwathani wa thĩ yothe, torĩa twathoma mũhari-inĩ wa 14. Mĩtĩ ĩyo ya mĩtamaiyũ nĩ itagĩrĩria mũtĩ wa gũcuria tawa maguta nĩguo ũthiĩ na mbere gwakana. Nĩ tũririkanagio ũrĩa mũini wa Thaburi andĩkire ibuku-inĩ rĩa Thaburi 119 mũhari wa 105 akiuga atĩrĩrĩ: kiugo gĩaku nĩ tawa wa magũrũ makwa, nĩ ũtheri ũrĩa ũmũrĩkagĩra njĩra. Maguta marũgamagĩrĩra Roho Mũtheru, torĩa twathoma ibuku-inĩ rĩa Zakaria 4 mũhari wa 2 na wa 6. Kĩoneki kĩa Johana thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11 mũhari wa mbere nginya wa 19 gĩtaragĩria kiugo kĩa Ngai gĩkĩhunjio na hinya wa Roho Mũtheru nĩguo kĩmũrĩkĩre thĩ. Aira aya erĩ no marathe na magirie mbura yure ihinda-inĩ rĩu marathĩte. No magarũre maĩ matuĩke thakame na matũme thĩ ĩgĩe na ing'ũki. Kũgerera kiugo kĩa Ngai, Elija nĩaugire mbura ndĩkura Isiraeli, na rĩrĩ ta icokio rĩa ihoya rĩake, gũtiaurire mĩaka 3.5, torĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Jakubu 5 mũhari wa 17. Agĩcoka akĩhoya Ngai na mbura ĩgĩcoka thutha wa anabii a Baali kũremwo kũnina ng'aragu, torĩa tũkuona ibuku-inĩ rĩa Athamaki wa mbere 17 mũhari wa mbere na Athamaki wa mbere 18 mũhari wa 46. Athamaki wa mbere 17 mũhari wa mbere ũkuga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, mũnabii wetagwo Elija waimĩte itũũra rĩa Tishibi bũrũri-inĩ wa Gileadi akĩra Ahabu atĩrĩrĩ: rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Ngai wa Isiraeli ũrĩa ũtũũraga muoyo, o we ndungataga, ndoiga atĩ gũtigũcoka kũgĩa ime kana mbura mĩaka ĩno ĩroka o nginya rĩrĩa ngoiga. Nayo Athamaki wa mbere 18 mũhari wa 46 ĩkauga atĩrĩrĩ: na hĩndĩ oro ĩyo hinya wa Mwathani ũgĩkorerera Elija, nake akĩyoha nguo ciake njohero, agĩthiĩ ateng'erete atongoretie Ahabu njĩra ĩyo yothe o nginya Jezireeli. Musa kũgerera kiugo kĩa Ngai nĩ areheire andũ a Misiri ng'ũki cia mĩthemba mĩingĩ, ta kũgarũra maĩ magatuĩka thakame, tondũ Firaũni nĩ aregete kũrekereria andũ a Ngai kũringana na ibuku rĩa Thama 7 kuma mũhari wa mbere nginya wa 25. Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 7 kuma mũhari wa mbere nginya wa 25. Nake Mwathani akĩra Musa atĩrĩ: nĩngũgũtua ta Ngai harĩ mũthamaki wa Misiri, nake Harũni mũrũ wa maitũguo arĩaragia ta mũnabii waku. We ũrĩraga Harũni maũndũ mothe marĩa ndĩrĩgwathaga, nake akera mũthamaki wa Misiri nĩguo arekererie andũ a Isiraeli moime bũrũri wake. No nĩ ngũmia mũthamaki wa Misiri ngoro na ndarĩ mũthikagĩrĩria, ona ndathiĩ na mbere gwĩka maũndũ ma kũguoyohia bũrũri-inĩ wa Misiri. Ningĩ nĩ ngũrehithĩria Misiri na iherithia rĩnene, na ndongorie mĩhĩrĩga ya andũ akwa yume bũrũri ũcio. Andũ a Misiri nĩ magakĩmenya atĩ nĩ niĩ Mwathani, rĩrĩa ngamatambũrũkĩria guoko gwakwa ndĩmahũre na ndute andũ a Isiraeli bũrũri-inĩ wao. Nao Musa na Harũni magĩgĩka o ũrĩa Mwathani amathĩte. Hĩndĩ ĩrĩa maarĩirie mũthamaki wa Misiri, Musa arĩ na mĩaka 80, nake Harũni arĩ wa mĩaka 83. Nake Mwathani akĩra Musa na Harũni atĩrĩ: mũthamaki wa Misiri angĩmwĩra mũringe kĩama nĩguo monanie atĩ mũrĩ a marĩ, we Musa ĩra Harũni oe mũthĩgi wake aũikie thĩ mbere ya mũthamaki, naguo nĩ ũgũtuĩka nyoka. Koguo Musa na Harũni magĩthiĩ kũrĩ mũthamaki magĩka o ta ũrĩa Mwathani amathĩte.
Harũni agĩikia mũthĩgi wake thĩ mbere ya mũthamaki na njama ciake, naguo ũgĩtuĩka nyoka. Mũthamaki agĩgĩta andũ ake arĩa ogĩ na ago, nao makĩhũthĩra ũgo wao magĩka o ta ũrĩa Harũni ekĩte. Magĩgĩikia mĩthĩgi yao thĩ, nayo ĩgĩtuĩka nyoka. No mũthĩgi wa Harũni ũkĩmeria mĩthĩgi yao. Ona gwatuĩka ũguo, mũthamaki wa Misiri akĩũmia ngoro, na o ta ũrĩa Mwathani oigĩte, akĩrega gũthikĩrĩria Musa na Harũni. Ningĩ Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, mũthamaki nĩomĩtie ngoro mũno, na nĩaregete kũreka andũ mathiĩ. Kwoguo thiĩ ũmũtũnge kĩroko hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ rũĩ-inĩ rwa Nailo, na ũkuue mũthĩgi ũrĩa wagarũrũkĩtie ũgatuĩka nyoka, ũmweterere hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Nawe ũkĩmwĩre atĩrĩ, Mwathani o we Ngai wa Ahibirania, nĩwe ũndũmĩte kũrĩ we, ngwĩre ũreke andũ ake mathiĩ, nĩgetha makamũthathaĩre werũ-inĩ. No rĩrĩ, nginyagia rĩu nĩũregete gũthikĩrĩria. Mwathani egũkiuga atĩ ũndũ ũrĩa ũgũkĩmenyithia atĩ we nĩwe Mwathani nĩ atĩ, nĩngũgũtha maĩ ma rũĩ na mũthĩgi ũyũ nyitĩte na guoko gwakwa, namo nĩmekũgarũrũka matuĩke thakame. Nacio thamaki nĩigũkua, naruo rũĩ rũnunge mũno, ũguo atĩ andũ a Misiri matihota kũnyua maĩ maruo. Mwathani agĩkĩra Musa atĩrĩ, ĩra Harũni oe mũthĩgi wake atambũrũkie guoko gwake igũrũ rĩa njũĩ ciothe cia Misiri, mĩtaro yakuo, ona maria makuo. Maĩ mothe megũtuĩka thakame, bũrũri-inĩ wothe wa Misiri kũgĩe thakame, nginyagia indo-inĩ ciothe cia mbaũ kana cia mahiga. Musa na Harũni magĩgĩka o ta ũrĩa maathĩtwo nĩ Mwathani. Harũni akĩoya mũthĩgi wake na igũrũ akĩgũtha maĩ ma rũĩ rwa Nailo. Mũthamaki wa Misiri na njama ciake meroreire, namo maĩ mothe rũĩ-inĩ makĩgarũrũka magĩtuĩka thakame. Nacio thamaki iria ciarĩ rũĩ igĩkua. Naruo rũĩ rũkĩnunga mũno, o nginya andũ a Misiri makĩremwo nĩ kũnyua maĩ maruo. Ningĩ gũkĩgĩa thakame bũrũri-inĩ wothe wa Misiri. No ago a Misiri magĩka ta ũguo na ũgo wao, kwoguo mũthamaki wa Misiri agĩthiĩ na mbere kũũmia ngoro, akĩrega gũthikĩrĩria Musa na Harũni o ta ũrĩa Mwathani oigĩte. Handũ ha ũguo, ahũndũkire akĩinũka gwake mũciĩ, ona ũndũ ũcio ndaigana kwĩkĩra ngoro. Nao andũ othe a Misiri makĩenja hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ nĩguo mone maĩ ma kũnyua, nĩamu matingĩahotire kũnyua maĩ ma rũĩ rwa Nailo. Na rĩrĩ, Mwathani arĩkia kũgũtha rũĩ rwa Nailo ũguo, gũkĩnina mĩthenya 7. Arĩa matanyaga gũthũkia maandĩko magacinwo nĩ mwaki ũrĩa umaga tũnua twao. Ibuku-inĩ rĩa Jeremia 5:14 Ngai augaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩmugĩte maũndũ macio-rĩ, ngũtũma ciugo ciakwa ihane ta mwaki irĩ tũnua-inĩ twanyu, na inyuĩ mũhane ta ngũ mũcinwo nĩ mwaki. Kiugo kĩa Ngai nĩgĩtuagĩra arĩa makĩregaga ciira. Kiugo gĩake nĩ ta mwaki ũrĩ kanua-inĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 5:39, Jesũ nĩaugaga atĩ maandĩko ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩmaheanaga ũira wake. Ningĩ nĩaugaga atĩ ũhoro mwega nĩũkahunjio ũrĩ ta ũira kũrĩ thĩ yothe, thĩinĩ wa Mathayo 24:14, na kĩrĩkanĩro kĩerũ hamwe na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩcio mũthingi wa ũira ũcio. Kiugo kiumĩte o mũri-inĩ ũcio, o ta ciugo cia ũira ũrĩa ũhũthĩrĩtwo icigo-inĩ ici cierĩ, nĩwonekaga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 11:3 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, nĩngahe aira akwa arĩa erĩ ũhoti wa kũratha matukũ 1,260 mehumbĩte nguo cia makũnia. Aira aya erĩ nĩa?
Kũringana na maũndũ maya ma Bibilia na maũndũ marĩa maheanĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 11 kuma mũhari wa mbere nginya wa 19, no tuge atĩ aira aya erĩ nĩ maandĩko ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩerũ makĩheana ũtheri na ũma kũrĩ thĩ. Mũthikĩrĩria, Akristiano aingĩ ũmũthĩ kana matukũ maya-rĩ, nĩ mahũthagia kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, makenda gũtua ti kĩa bata tondũ tũrĩ na kĩrĩkanĩro kĩerũ. Nĩkĩĩ kĩũru na muonere ũyũ? Ĩno nĩ lesson ya 6 mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 5 kana Mei tarĩki 6, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ mahinda marĩa marathĩtwo. Mahinda marĩa marathĩtwo. Mũthikĩrĩria, tũkũringithania icigo ici. Kũguũrĩrio 11 mũhari wa 3, kũguũrĩrio 12 mũhari wa 5 na wa 6, kũguũrĩrio 12 mũhari wa 14 na 15, na Danieli 7 mũhari wa 25. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrona mahanaine mahinda-inĩ maya marathĩtwo? Twambĩrĩrie na gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio 11 mũhari wa 3 kana wa 3. Na rĩrĩ, nĩ ngahe aira akwa arĩa erĩ ũhoti wa kũratha matukũ 1260 mehumbĩte nguo cia makũnia. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 mũhari wa 5 na wa 6 rĩkauga atĩrĩrĩ: mũtumia ũcio agĩkĩheo mwana wa kahĩĩ, ũrĩa ũgaatha ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju rwa cuma. No rĩrĩ, mwana ũcio wake nĩ ahuririo agĩtwarwo harĩ Ngai, o gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene. Nake mũtumia ũcio akĩũra agĩthiĩ werũ-inĩ kũrĩa Ngai amũthondekeire gĩikaro, nĩgetha arĩ kũu aikare akĩhiũhagĩrio matukũ 1260. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 mũhari wa 14 na wa 15 rĩkauga atĩrĩrĩ: nake mũtumia ũcio akĩheo mathagu merĩ ma rwĩgĩ rũrĩa rũnene, nĩgetha ombũke eherere nyamũ ya thĩ, athiĩ werũ-inĩ kũrĩa ekũhiũhĩrio ihinda rĩa mĩaka 3.5. Nyamũ ĩyo ya thĩ ĩgĩkĩborora maĩ maingĩ o ta rũĩ kuma kanua-inĩ kayo, nĩgetha ikinyĩrie mũtumia ũcio atwarwo nĩ rũĩ. Narĩo ibuku rĩa Danieli 7 mũhari wa 25 rĩkauga atĩrĩrĩ: ũcio nake nĩ akaria ũũru igũrũ rĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno na hinyĩrĩrie andũ a Ngai. Nĩ akageria kũgarũrania mawatho ma ndini yao ona thigũkũ ciao. Andũ a Ngai nao magathwo nĩwe mĩaka 3.5. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ ũrona mahanaine mahinda-inĩ maya marathĩtwo? Aira acio erĩ nĩ makaratha matukũ 1260 mehumbĩte nguo cia makũnia, ta ũrĩa ibuku rĩa kũguũrĩrio 11 mũhari wa 3 ũratwĩra. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩiganaine na mĩeri ĩrĩa 42 rĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ kana arĩa mareganaga na ũma makarangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru, ta ũrĩa rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 11 mũhari wa 2. Thũ cia Ngai nĩ ikarangĩrĩria ũma wa Ngai thikũ 1260, kana mĩeri ĩno 42 ĩhũrĩtwo maita na thikũ 30, o mũthenya ũmwe ũkĩrũgamĩrĩra mwaka ũmwe kũringana na ũrathi wa ithirĩro kana mahinda ma mũico. Na aira aya erĩ, nĩo kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩerũ, nĩ marathaga kũhotwo gwacio ihinda-inĩ o rĩu. O ta ũrĩa tuonete hau gabere, rora lesson-inĩ ya 4, Danieli 7 mũhari wa 25 yugaga hinya wa karũhĩa ũrĩa ũngĩaharũrũkĩire kana ũngĩarahũkire nĩ ũndũ wa ngucanio ya Roma
nĩũngĩanyamaririe andũ a Ngai mĩaka 3.5. Ihinda rĩmwe nĩ mwaka ũmwe kana thikũ 360. Kwoguo mĩaka 3.5 nĩ thikũ 1,260. Icigo iria twathoma cia kũguũrĩrio 12/6 na kũguũrĩrio 12/13 ciaragia igũrũ wa thikũ 1,260 cia kũnyarirwo kwa andũ a Ngai. Nakĩo gĩcigo kĩrĩa twathoma gĩa kũguũrĩrio 12/14 kĩaragia ũhoro wa ihinda, mahinda na nuthu ya ihinda. Nakĩo gĩcigo gĩa kũguũrĩrio 13/5 kĩaragia ũhoro wa mĩeri 42. Tuonaga mĩeri 42 na thikũ 1,260 iria igwetetwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11/2 na 3. Morathi maya mothe mataragĩria mĩonere ngũrani ya ihinda rĩmwe rĩa rũgano kana history. Rĩrĩa hinya wa maandĩko wateanĩrio, mahinya mangĩ ma andũ nĩ marahũkaga handũ haguo. Ũndũ ũyũ kaingĩ nĩ ũcũngagĩrĩria kũnyarirwo kwa arĩa maiyũkagia kiugo kĩa Ngai, ta ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ya wathani wa Popu kuma mwaka wa 538 nginya mwaka wa 1798 thutha wa gũciarwo kwa Jesũ, rĩrĩa kanitha wa ihinda rĩa mĩaka ya gatagatĩ yaingĩrire nduma-inĩ ya kĩroho. Mawatho ma andũ nĩ mekĩrirwo ithenya-inĩ rĩa mawatho ma Ngai. Ũndũire wa andũ nĩ wahumbĩrire ũhũthũ wa kiugo kĩa Ngai. Kanitha wa Roma nĩ wanyitanĩire na hinya wa thĩ nĩguo wandandũre hinya waguo guothe Rũraya kana Europe. Thĩinĩ wa mĩaka ĩno 1260, kiugo kĩa Ngai, aira ake erĩ mehumbĩte nguo cia makũnia. Ũma wao nĩ wahithirwo rungu wa kĩhũmba kĩa ũndũire. Aira aya no marathire na Bibilia no yaririe. Ona gatagatĩ-inĩ ka ndume ĩyo ya kĩroho, kiugo kĩa Ngai no kĩamenyereirwo. Nĩ kwarĩ na arĩa magĩkumĩtie na magĩtũũrĩire. No mũigana wao ũkĩringithanio na wa andũ arĩa othe marĩ Rũraya marĩ anini. Arũmĩrĩri a Waldenses ta John Huss, Jerome, Martin Luther, Ulrich Zwingli, John Calvin, John na Charles Wesley na agarũri angĩ marĩ ehokeku kũrĩ kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa magĩtaũkĩtwo. Mũthikĩrĩria, nĩ mathomo marĩkũ matukũ-inĩ maya maiyũkĩtio nĩ akristiano aingĩ marĩa mũthingi wamo nĩ ũndũire no ti kiugo kĩa Ngai? Ĩno nĩ lesson ya 6 mũthenya wa Jumaine, mweri wa 5 kana Mei tarĩki 7 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ aira aya erĩ makoragwo. Aira aya erĩ makoragwo. Mũthikĩrĩria tũgũthoma kũguũrĩrio 11 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. O ũkĩririkanaga atĩ rũthiomi nĩ rũrĩ marũũri-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maandĩko maya marathaga makahanĩkĩra aira erĩ a Ngai nĩo kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩerũ? Nĩ tũthome kũguũrĩrio 11 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9. Na rĩrĩ, marĩkia kũheana ũira wao, nyamũ ĩrĩa yumaga irima rĩrĩa iriku rĩtarĩ mũthia nĩ ĩkarũa nao na ĩmahote, ĩcoke ĩmorage. Nacio ciimba ciao nĩ igatigwo ciaraganĩte njĩra-inĩ cia itũũra rĩrĩa inene, kũrĩa Mwathani wao aambĩirwo, rĩrĩa rĩtanagio na Sodomu kana Misiri. Andũ a kuuma ndũrĩrĩ-inĩ ciothe na mĩhĩrĩga-inĩ yothe, thiomi-inĩ ciothe na iruka-inĩ ciothe nĩ makerorera ciimba icio ciao mĩthenya 3.5 na matikareka ithikwo. Mũthikĩrĩria, o ũkĩririkanaga atĩ rũthiomi nĩ rũrĩ marũũri-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maandĩko maya marathaga makahanĩkĩra aira erĩ a Ngai
nĩyo kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩerũ. Gũgĩkinya mwaka wa 538 thutha wa gũciarwo gwa Kristo, ũthamaki wa Roma nĩ waharaganĩte. Justinian, ũrĩa warĩ mũthamaki wa Roma, nĩaneanire wathani wa andũ wa ũteti na wa ndini kũrĩ Pope wetagwo Vigilis. Ihinda iraihu rĩa wathani wa kanitha wa mĩaka-inĩ ya gatagatĩ ũkĩambĩrĩria. Wathire na mbere nginya mwaka wa 1798 thutha wa gũciarwo gwa Kristo. Mũnene wa ita Mũfaraja wetagwo Barthial nĩaingĩrire Roma mweri wa 2 kana Februari tarĩki 10 mwaka wa 1798 atekũgirĩrĩrio atũmĩtwo nĩ Napoleon. Pope ũrĩa wetagwo Pius wa gatandatũ nĩanyitirwo na agĩcokio bũrũri wa Faranja kũrĩa akuĩrĩire. Mũthenya ũyũ nĩ ũhingagia ũrathi wa wathani wa kanitha wa Roma kũninwo, thikũ kana mĩaka ĩrĩa 1260 yonanĩtio thĩinĩ wa mabuku ma Danieli na kũguũrĩrio. Thoma kana rora gĩthomo kĩa ira. Nĩ kũhinga kwa hinya atĩa kwa ũma wa ũrathi wa Bibilia? Danieli akĩandĩka makĩria ma mĩaka 500 mbere ya gũciarwo gwa Kristo, nĩarathire wega mũno maũndũ marĩa marĩ mekĩke mĩaka 2300 thutha ũcio. Nĩma no twĩhoke morathi marĩa maheanĩtwo Bibilia-inĩ. O ihinda-inĩ rĩu, maũndũ maya magĩthiĩ na mbere, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatũũririo muoyo nĩ mũira wakĩo. No ona moritũ manene makĩria nĩ mathingithirie ũma wa Bibilia. Ndamathi ĩrĩa yaharũrũkire kuma irima-inĩ iriku nĩyo Shaitani, nĩarũire mbara na maandĩko. Nĩambĩrĩirie tharĩkĩro njerũ iria ciatharĩkagĩra hinya wa Bibilia kũgerera mbara ya Faranja ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka wa 1789. Hĩndĩ ya mbara ya Faranja, thirikari nĩ yatabanirie ndini ya mwĩcirĩrie wa mũndũ ĩrĩ ta ndini ya bũrũri, ĩrĩa ĩtetĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai, na ĩrĩa yatanyĩtwo gwĩkĩrwo ithenya-inĩ rĩa Ũkristiano. Thigũkũ ya meciria nĩ yakũngũĩirwo bũrũri-inĩ wothe mweri wa Novemba tarĩki 10 mwaka wa 1793. Makanitha mothe marĩa marĩ bũrũri wa Faranja nĩ magarũrirwo magĩtuĩka hekarũ cia meciria, na mũtumia warĩ muoyo nĩ amũragwo arĩ ta ngai ya meciria. Bibilia nĩ ciacinĩirwo barabara-inĩ. Ngai nĩ erĩkanire ndakoragwo kuo na gĩkuũ gĩkĩrĩkana kĩarĩ toro ũtarĩ mũico. Shaitani arutire wĩra kũgerera andũ matarĩ na ũngai kũraga airaya erĩ a Ngai. Ibuku rĩa kũguũrĩrio 11:8 riugaga atĩrĩrĩ: nacio ciimba ciao nĩ igatigwo ciaraganĩte njĩra-inĩ cia itũũra rĩrĩa inene kũrĩa mwathani wao ambĩirwo, rĩrĩa rĩtanagio na Sodomu kana Misiri. Misiri yarĩ na ũndũire wa ngai nyingĩ iria ciakanaga Ngai ũrĩa wa ma. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Thama 5:2 riugaga atĩrĩrĩ: no mũthamaki akĩũria atĩrĩ, mwathani nũũ atĩ nĩguo ndĩmũthikĩrĩrie na njĩtĩkĩrie andũ a Isiraeli mathiĩ? Mwathani ũcio niĩ ndimũĩ, na ndigwĩtĩkĩria andũ a Isiraeli mathiĩ. Sodomu ĩrũgamagĩrĩra waganu mũũru mũno. Hĩndĩ ya mbara ya Faranja, aira erĩ a Ngai nĩo kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩerũ marĩ akuũ nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai na waganu ũrĩa waiyũrĩte thĩ, kuona mawatho nĩ maregeretio nĩ mbara na ũiti wa thakame. Kũguũrĩrio 11:9 yugaga ciimba cia aira aya erĩ a Ngai cingĩatũũrire itathikĩtwo thikũ 3.5 kana thikũ iria ciarathĩtwo ciarũgamagĩrĩra mĩaka 3.5. Kwaga gwĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai nĩ kwanyitĩte thing'a hĩndĩ ya mbara ya Faranja kwa ihinda rĩa mĩaka 3.5.
Ihinda rĩrĩ rĩambĩrĩirie kuma mweri wa Novemba tarĩki 26 mwaka wa 1793, rĩrĩa watho waheanirwo itũũra-inĩ rĩa Paris kũnina ndini, nginya mweri wa Juni tarĩki 17 mwaka wa 1797, rĩrĩa thirikari ya Faranja yeheririe mawatho ma ndini marĩa mahingagĩrĩria maũndũ. Ĩno nĩ lesson ya gatandatũ, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 5 kana Mei tarĩki 8 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ aira aya erĩ makĩriũka. Aira aya erĩ makĩriũka. Mũthikĩrĩria tũgũthoma kũguũrĩrio 11 mũhari wa 11. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũrathi ũrĩkũ gĩcigo gĩkĩ kĩonanĩtie igũrũ wa kiugo kĩa Ngai? Tũthome kũguũrĩrio 11 mũhari wa 11. No rĩrĩ, thutha wa matukũ macio 3.5, mĩhũmũ ĩrĩa ĩtũmaga andũ matũũre muoyo ĩkiuma kwĩ Ngai ĩgĩtonya thĩinĩ wa aira acio, nao makĩrũgama na igũrũ. Na rĩrĩ, andũ arĩa othe mamonire magĩtigĩra mũno. Mũthikĩrĩria, nĩ ũrathi ũrĩkũ gĩcigo gĩkĩ kĩonanĩtie igũrũ wa kiugo kĩa Ngai? Mũico-inĩ wa mbara ya Faranja, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩngĩariũkire. Nĩ kũngĩarĩ na ũhonokio mũnene. Guoya mũnene nĩ ũngĩaingĩrire arĩa mangĩonire kiugo kĩa Ngai gĩgĩtuĩka rĩngĩ hinya wa gũtũũra wa Ngai wa kũhonokania. Mũico-inĩ wa karine ya 18, Ngai nĩ arahũrire arũme na atumia arĩa merutĩire kũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ yothe handũ ya rũma. Andũ nĩ matambirie ndũmĩrĩri ya Bibilia na ihenya. Ũmwe wa andũ acio arĩ William Carey, ũrĩa wathire nginya India na agĩtaũra Bibilia na thiomi nyingĩ cia kuo. Magĩkĩragwo hinya nĩ Bibilia, ahunjia nĩ matũmirwo thĩ yothe. Ti kwa mũtino mawĩra maya ma kũhunjia thĩ yothe marahũkire thutha wa mbara ya Faranja. Kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩrĩ muoyo, no nakorwo kũrĩ andũ aingĩ kĩonekaga ta gĩakuĩte, no gĩatũũrire muoyo ngoro-inĩ cia etĩkia na nĩ kĩngĩariũkire o ta ũrĩa morathi ma kũguũrĩrio maugĩte. Mũregani Voltaire rĩmwe nĩ augire atĩrĩrĩ, nĩnogagio nĩ kũigua andũ magĩtinda magĩcokera atĩ andũ 12 no mambĩrĩirie ndini ya Ũkristiano. No nyonanie atĩ mũndũ ũmwe nĩ mũiganu kũmĩgũithia. Nĩ njiarwa nyingĩ ciũkĩte na igathira kuma rĩrĩa akuire, na andũ milioni nyingĩ nĩ maingĩrĩte mbara ya kũrũa na Bibilia. No ĩrĩ o kũraihu na kũninwo ũũ atĩ kũrĩa kwarĩ na mabuku matheru ma Ngai magana hĩndĩ ya Voltaire, rĩu kwĩna makiri maingĩ. Magana ma makiri ma kopi cia ibuku rĩa Ngai. Ciugo-inĩ cia mũgarũri ũmwe wa hau kabere igũrũ wa kanitha wa Ũkristiano, Bibilia nĩ cuma ĩrĩa ĩremete nyundo nyingĩ. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa The Great Controversy, page 288 kana 288. Mũthikĩrĩria, thoma icigo ici: Thaburi 119, mũhari wa 89, na Thaburi 111, mũhari wa 7 na 8. Ũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ atĩa maandĩko maya matwĩraga igũrũ rĩa Bibilia na kĩrĩa kĩngĩtũma tũmĩĩhoke? Kiugo kĩa Ngai no gĩtharĩkĩrwo kana gĩthinĩkanio, no gĩtingĩninwo. Ona Akristiano aingĩ maugaga nĩ magĩtĩkĩtie nĩ mahũthagia hinya wakĩo na njĩra itiganĩte, na kũũria ciũria ciĩgiĩ icigo imwe cia Bibilia, kana gwĩkĩrĩra mũno maũndũ ma ũmũndũ marĩa meho, nginyagia magateanĩria mũhũri wa Ngai na ũma wa Ngai ũkahũthio.
Tũtiagĩrĩirwo na njĩra o yothe kwĩĩtĩkĩria kũgucĩrĩrio nĩ tharĩkĩro ici cierekagĩra kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩ o muoyo ona ũmũthĩ, gĩkĩarĩria ngoro cia andũ na kũhuhĩrĩria mĩrukĩ ya ũtũũro mwerũ kũrĩ arĩa marĩ na wendi wa gũthikĩrĩria kiugo na kũrũmĩrĩra ũrutani wakĩo. Mũthikĩrĩria, nĩ morathi marĩkũ na njĩra ya mwanya makwaragĩria wee mwene na nĩ ũndũ wa kĩĩ? Ĩno nĩ lesson ya 6 mũthenya wa aramithi, mweri wa 5 kana Mĩĩ tarĩki 9, mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa gĩthomo kĩa aramithi ĩno nĩ ũma ũhotanĩte. Ũma ũhotanĩte. Thengia tharĩkĩro cia thũ, wĩra wa Ngai gũkũ thĩ nĩ ũgakinya gacũmbĩrĩ kena ũkumio mũnene. Ũhoro mwega nĩ ũkahunjĩrio mabũrũri, ndũrĩrĩ, nĩmĩ na andũ othe, tũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6. Mbara nene gatagatĩ ga Kristo na Saitani nĩ ĩkarĩkĩrĩra na Kristo kũhota mahinya mothe maicua-inĩ. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkahota ũũru, na mehia nĩ makaninwo mĩndĩ na mĩndĩ gũkũ thĩ. Ibuku rĩa kũguũrĩrio 11 kuma mũhari wa mbere nginya wa 19 rĩambagĩrĩria na igeria rĩa Saitani kũgerera mbara ya Baranja rĩa gũthũkia wĩtĩkia wa Akristiano na kweheria ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai. No gĩcigo gĩkĩ kĩrĩkagĩrĩria na ũhotani wa ũthamaki wa Ngai igũrũ rĩa mbũtũ na mahinya mothe ma mũcukani. Nĩ kĩheaga hinya arĩa othe mageragĩra moritũ manene nĩ ũndũ wa Kristo na ũma wake. Mũthikĩrĩria, thoma rĩngĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio 11 kuma mũhari wa 15 nginya wa 18 rĩrĩa tũgũthomete hau kabere, na ũcokie kĩũria gĩkĩ. Kũringana na maandĩko maya-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mekĩkaga ihinda-inĩ rĩa mũthia rĩrĩa karumbeta ka 7 kahuhagwo? Mothamaki ma thĩ ĩno nĩ matuĩkĩte mothamaki ma Mwathani witũ. Kristo nĩ mũhotani. Ũũru nĩ ũhotetwo. Jesũ akahotana, nake Saitani akahotwo. Ũthingu ũkahotana. Ũma ũgatũũgĩrio. No twĩke wega tũngĩrũmĩrĩra mataaro maya. Atĩ kĩrĩa gĩothe gĩakĩtwo na hinya wa mũndũ nĩ gĩkeherio wathani-inĩ. No ũndũ wothe wakĩirwo ihiga-inĩ rĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtangĩkirio, ũgũtũũra ũrũgamĩte mĩndĩ na mĩndĩ. Mataaro maya mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa The Great Controversy, peji 288 kana 288. Mũthikĩrĩria wakwa, thoma rĩngĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio 11 mũhari wa 19 rĩrĩa tũgũthomete hau kabere. Ũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩkĩĩ Johana onire kĩhingũrĩtwo matu-inĩ? Na nĩkĩĩ onire rĩrĩa arorire matu-inĩ? Hekarũ ya Ngai ya matu-inĩ nĩ yonirio Johana. Rĩrĩa eroragĩra handũ hau hatheru mũno-rĩ, nĩonire ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani. Thĩinĩ wa hekarũ ya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, ĩrĩa yarĩ mũthemba wacoretwo thutha wa Ngai mũnene wa matu-inĩ, wega mũnene wa Ngai waguũrĩirio gatagatĩ ka araika erĩ arĩa macoretwo igũrũ rĩa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani. Thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu harĩ na watho wa Ngai. Onakorwo tũhonokagio nĩ wega wa Ngai wika kũgerera wĩtĩkia-rĩ, gwathĩkĩra watho wa Ngai nĩ kuonanagia kana wĩtĩkia witũ nĩ wa ma. Watho wa Ngai nĩguo kĩhumo kana gĩkĩro gĩa gũtuĩrwo ciira, ta ũrĩa rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Jakubu 2 mũhari wa 12 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio aragiai na mwĩkage ciugo kana ciĩko cianyu ta andũ arĩa magatuĩrwo kũringana na watho ũrĩa ũtũhoraga kuma ũkombo-inĩ. Ũma ũyũ ũtuĩkaga wa bata makĩria matukũ-inĩ ma mũthia.
Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio 12, mũhari wa 17 na kũguũrĩrio 14, mũhari wa 12. Twambĩrĩrie na kũguũrĩrio 12, mũhari wa 17 ugaga atĩrĩrĩ: Ndamathia nĩ yang'ũrĩkirio nĩ mũtumia ũcio, ĩgĩgĩthiĩ kũrũa na ciana ciake iria ciatigarĩte, nacio nĩ aira othe mahingagia maathani ma Ngai na marĩ na ũira wa Jesũ. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12 riugaga atĩrĩrĩ: Haha nĩ habatarainie ũkirĩrĩria wa andũ a Ngai arĩa mahingagia maathani make na matũũragia wĩtĩkio wao thĩinĩ wa Jesũ. Mũthikĩrĩria wakwa, ũtiganu gatagatĩ ga kwaga ũngai hĩndĩ ya mbara ya Baranja na gacũmbĩrĩ ga ũkumio wa Ngai ũrĩa wonanĩtio ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 11 kuma mũhari wa mbere na nginya wa 19 ũtwaragĩria atĩa ũmũthĩ? Ĩno nĩ lesson ya 6 mũthenya wa Jumaa, mweri wa 5 kana Mei tarĩki 10 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Rĩrĩa Bibilia yagiririo nĩ anene a ndini na a andũ, rĩrĩa ũira wayo wagarũrirwo, na ũndũ wothe ũrĩa ũngĩahotire ũgĩkwo nĩ andũ na ndaimono nĩguo meherie meciria ma andũ kuma kũrĩ yo, rĩrĩa arĩa mageragia kũhunjia ũma wayo maguĩmagwo, magakunyanĩrwo, makanyarirwo, magaikio marima-inĩ ma njera, makoragwo nĩ ũndũ wa wĩtĩkia wao, kana magatindĩkĩrĩrio kũũrĩra irima-inĩ na marima-inĩ ma mĩrũthi na mĩhunguro ya thĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo airaya ehokeku marathire mekĩrĩte makũnia. Ĩndĩ nĩ mathire na mbere na ũira wao ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka 1260. Hĩndĩ ya nduma nene nĩ kwarĩ na andũ ehokeku mendete kiugo kĩa Ngai na mendaga atĩĩo. Ndungata ici njĩhokeku nĩ ciaheirwo ũũgĩ, hinya na wathani wa kũhunjia ũma wake ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa The Great Controversy, peji 267 na 268 kana 267 na 268. Rĩrĩa bũrũri wa Baranja wakanire Ngai mũingĩ-inĩ na makĩeheria Bibilia, andũ arĩa aganu na maroho ma nduma nĩ mambararire muoroto-inĩ wao ũrĩa merirĩirie ihinda iraihu, ũrĩa warĩ ũthamaki ũtarĩ na mawatho ma Ngai. Roho wa Ngai ũrĩa wagiragĩrĩria hinya wa Saitani nĩ weheririo na njĩra nene, na ũrĩa mũũru ũkenagĩra tu waganu wa andũ nĩ etĩkĩririo eke wendi wake. Arĩa macagũrĩte gũtungatĩra ũregani nĩ marekereirio magethe matunda maguo, nginyagia bũrũri ũkĩiyũra waganu ũtangĩandĩkĩkire. Ikaya inene nĩ rĩaiguĩkire kuma icigo cia bũrũri iria cianyamarĩkaga na matũũra marĩa manangĩtwo. Ikaya rĩa ruo rũingĩ. Bũrũri wa Baranja nĩ wathingithirio tarĩ nĩ gĩthingithia. Ndini, watho, mĩikarĩre, bamĩrĩ, bũrũri na kanitha ciothe nĩ ciahotirwo nĩ wathani wa guoko kũũru kũrĩa kwambararĩtio kũrũe na watho wa Ngai. Ũhoro ũyũ wĩ ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, peji 286 kana 286. Tiga kanitha ũrũmĩrĩire ũtugi wa Ngai na wĩtĩkĩre ũtheri wake, ũkĩrutaga wĩra o wothe ũrĩa ũkũguũrĩrio, ndini ĩkũhũthio nginya ĩtuĩke ũrũmĩrĩri wa mĩtaratara tu, na roho wa ũngai ũrĩa wa bata ũũre. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, peji 316 kana 316. Ciũria cia ndeereti. Kĩũria kĩa mbere.
Mawatho ma mbara nene magurĩtio atĩa mbara-inĩ ya Baranja? Kĩũria gĩa kerĩ. Mũndũ ũmwe akĩgeria kuonania gũtirĩ Ngai nĩandĩkire atĩrĩrĩ: twĩna wĩyathi wa gwĩtuĩra mĩoroto itũ na kũingĩra mĩhaka o yothe ya ũũgĩ tũtegũtinda tũgĩcemania na marũũri ma kwaga gũkĩra mĩhaka. Nĩkĩ ũndũ ũyũ wa marũũri ma kwaga gũkĩra mĩhaka ũhũthagĩrwo mũno nĩ andũ aingĩ arĩa mena muoroto wa gũkana Ngai? Maũndũ mamwe ta maya mateithagia atĩa kwerethera kana gũtaarĩria maũndũ mamwe marĩa mahanĩkire mbara-inĩ ya Baranja? Kĩũria gĩa gatatũ. Bata wa kĩoneki kĩa Johana kĩa hekarũ nĩ ũrĩkũ gĩgĩkuruhanio na maũndũ ma mahinda ma mũico? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima. Tiga kanitha ũrũmĩrĩire. Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũthia wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ, na lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 7 na kĩongo kĩayo nĩ gwĩkĩrwo hinya nĩ mwĩhoko. Gwĩkĩrwo hinya nĩ mwĩhoko, motivated by hope. Thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ, Mwathani akũrathime na gwĩka wega. Tũcokie ngatho. Thengiũ Mwathani witũ nĩ gũkorwo na ithuĩ kahinda kau twathoma, ĩkĩre hinya na ũkĩongerere na ũtũhe gũtaũkĩrwo. Tũtongorie mũndũ harĩa arĩ na ũmwĩke wega, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.